Yes, kama good morning. Morning, ni kwega rucine. Gutire na uru. Ona nidi na kauru. Ni kurohoka. Niguo. Na kwira Ngai ni wega. Nundu wa kiheo giki kia muoyo. Nema. Na kiheo giki kia wiro turutaga. Wiro turutaga ni nderirwo ni ta pulpit. Ona ithuĩ no tuhunjie. Niguo. No tuhunjie na njĩra ya ciugo iria twaragia. Tondu ithuĩ ni ciugo twaragia. Ti maundu maingi twikaga ati na physically. Ni gwika twikaga na njĩra ya kwaria. Niguo. Ni tukuhoya Ngai agatũteithagia kwaria ciugo cigutuma riri. Andu maigue me inspired. Andu maroke rucini maigue marahukite. Ona ithuĩ tũrĩ o andu. Ndeke njuge riu hakwa ona ndĩrĩ o mundu. I'm not an angel. Niguo. Ningi ni nguga kaundu kana njike kaundu mundu arakare. But don't worry. It's life and work has to be done. Niguo. Ndete thome kiugo kiriri kana wina kio akwenda kiugo thoma riwe ndindi na ciugo nyingi muno ndumeirwo aketuigwa kuma kuri we tuhe kiugo kia rucine muthenya uyu wa kana Thursday mweri 11 mweri wa kenda. Good morning mwiroreri haria hothe uri we uri thiini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri reke tuigue kiugo kia rucine wa githinji. Jesu he mundu aragiria na ni umwe wa arutwo ake. Johana 20 verse 29 akimuria atiriri riu Jesu akiuria mundu ucio ni mutugucia ni disciple wetikia tondu ni wanyona kurathimwo ni aria metikagia ona matonete. Wetikia tondu ni wanyona kurathimwo ni aria metikagia ona matonete. Acio ni andu aria arathime. Ti andu aria arathime. Ni aria metikagia ona matonete. Ati Jesu ririe wetikia tondu ni wanyona. Ni andu aria mekite theology na mendete kiugo kia Ngai ta niiri no makwire ni tatwire ni murutwo uri kuwari uguo ni Jesu. Wetikia tondu ni wanyona. Kurathimwo ni aria metikagia ona matonete. Mwathani arathima ciugo ciake theru na rio ritwarekerea muria ritura rigocagwo tene na tene. Amen. Nifukuria Johana 20 kamuhari ka 29 twatumirwo ni mundu gwitwo mwarimu Eston ekuria kwa mboga mwe. Niguo. Ngai ni mwega hindi ciothe Kamau. Ngai ni mwega. God is good all the time. And all the time Kamau. God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Na wamukire Ngai kuma riri kanitha wa ACK Matogota. ACK Matogota ndiko edwe Matogota kuri ya Githongori Githega. Majiria gwithia muno mutungatiri gacanja na treasurer secretary leader kanitha wa ACK Matogota turari nao ira handu marajiria ugeithia Njoroge muno ni tumwirораgira ACK Matogota ndina ingi tugukinyeria ona ni hindi ya kinyerera ya ngeithi tutake tumbeturorere umuthe mweme nau. Umuthi twina CPA Geoffrey Mwangi kuma kuri account ya Naikuru. Uyu Mwangi ndio natandira amenya niwe wari munene wa NHIF. Yes. Nego karutwari uhoro wa ugima wa mwiri. Ile timu yake tatu irakungwirwo ya utongoria wa President William Ruto mwena wa ugima wa mwiri ri ndarora mutambo uyu wikuo ri na uria wari kuo ri tuko tukiringithania maundu macio. Twina CPA Geoffrey Mwangi kuma county ya Naikuru. Yes Mr. Githinji. Riu ni na nidi na kauru ni tugukona mundu itagwo Kariuki wa Ndirango. Kariuki wa Ndirango ni MD wa company itagwo Fervents Properties Limited ni awendia wa migunda ko tukona memerekia murihire itha retha igire na nuthu uguo tugona ni company ya Fervent Properties Limited. Ni wega riu gatheti ciere cia muthenya wa umuthi gatheti wa Daily Nation na gatheti wa The Standard ciraria ndeto ikuhanana na ni ndeto cia kuragwo kwa wakili ogwetwo Matthew Chalo Bobu. Matthew Chalo Bobu ara ino kurwa meka 72 na gatheti ya Daily Nation iratutariria uria gwathire muthenya wa Tuesday okirire thinacara tukimuramura gatheti ri we niguo akinyire office gwake agicoka agithie kanitha akiamba kuma office agithie mitha na ningwenda kwana ta Mwalimu Jago niguthia mitha gukorwo gwikwega muno. He walks to Holy Family Basilica for morning mass no na agithie mitha ya rucine agicoka office yake adia na customers yake clients thaa mugwanja akiri araji ndarire raji guci ariagira raji wa office muthenya ucio ndarireire raji wa office akiuma wa office gucamani na mundu town thiini no gikinya 6:30 ari murage
nu aroririo ki muthuru wa miaka 72 wakiri uraigite uturo wake private nona ndira makona a very private life nona mundu no mundu aria wira gwatiriri kama mwetindia ndari haro ithi tuko kwiragwo mwetindia ndeharo no mwetindia ndeharo mundu we ikaragia taru gakoro nduthia kuri andu ingi muno ni we ikaragia riu uyu nikio gatheti ni iroria niki kiaria kingi muru wa nyina ri aretwo James Maruki Maruki arauga atia it is not clear whether the death is related to his work or an act of thuggery gutiramenyeka kana matiri maramenya kana hi ni ukora kana ni kiundu giake kigie horo wa wira koragwo ni ndwa wira evidently the killers had trailed him for some time ni kuronania wira wa mbere ni uronania atiri andu ni maramenyaga ni maramutwiritie muno na bakabuba thutha they knew the time he drove home makamenya nginya njira iria thaira ainukaga it appears they also knew his car na makamenya nginya ngari yake ni dona family tigenu ni social media family ya wakiri uyu maruga ithuĩ ni twahotire ku manage rugano ruru wega ni kurikana muthenya ucio ndari guku wira-ini ni twahotire no social media ni mahiteirie tondu yekirire maundu mothe papa o rimwe family to Njoroge uhoro wa gikuo ti uhoro wa itharu kwaja mundu kuragwo icio ti ndeto o rimwe ciana imwe cikiona news ciana imwe cikiria mukonaga social papa ndeto oni mundu na miaka 72 kogwo ni mundu ina ciana na social mundu wa 72 ni ari to social na tugukai ndagiaga ndeni hinya muno wage aikore na ciana miaka 72 ri ni ta baba ta my dad ndigenda kwirwo social media ine baba ni oragwo na ti kwirwo ni kuona onage ori mu karigwa niki onoge anyway this orosho ngo ekiri ugatheti ya Standard na ya Nation ya Standard iratwira atia assassins on wheels tugati kati kwina andu oragani majitie guthiaga na nduthi na ni mamundu yo ni wa kana kahindini ka kindu miaka 10 kuragwo na nduthi tondu ni turatirikaniyo 2015 ri he mundu witagwo mubunge wa Kabete hindi yo witagwo George Muchai mena bodyguard ciake ni ciarathirwo haha CBD na ni andu mari na nduthi nginya ndereba haya mwaka umwe warumirira 2016 ri he controversial businessman witagwo Jacob Juma oragirwo ona kerathirwo haria Gong Road hakuhe na Karen interchange he mubunge gwitwo Charles Ong'ondowere ino ni aisha ikuhe muno niki Ong'ondowere ekire na ni wako ahurirwo rithathi ni andu mari na nduthi haria Gong Road oguko Nairobi ari mubunge wa Kasipul na niki farafara ya gati njega Gong Road ya kaniri na kaundu andu ngi maroragirwo Gong Road akagucio ngirathirwo ku mikora ni ikijamenaga haria kuraganira gucio ni onaga hau noyo negociraga kurira kana uria farafara yakitwo Gong Road ni matura mari kuma hakuhe na Gong Road kuma haha kumejeti haha moshari ya city urabate na fareo riu ri ni matura mari ko nginya kinyariri ndugu kinya nginya riri nginya haria handu hegwitwo ndegethirire haria nona nginya kwa KWS wanarangata Gong Road yeniguo ni Gong Road thiana guko Karen itiguo na Karen ni na haria ndagureti kona ri na hau etiwe yo yeniguo ni Gong Road oya kuganira ngata road na ni athikirwo ni faraja nene muno ni kibara kiarie muno riu ri ni matura mari kume hau uguo Gong Road ni state ire Gong Road ni ri matura we ni ri kiria ni ri maundu maingi nginya haria kona nona kwaja haria hetagwo kona nona kona ona kiharo ya Talanta Stadium ri ke Gong Road kirako fareo he Slamu hakuhe Slam ya Gong Road ndugukituka gucia ni kwituka asa ndire ni kipira kipirari yuko ituka na thutha na mwena umwe wayo mwena umwe wina kuria na mwena ungi wa na thutha Njoroge tuthomere mohoro twacokererie tumuramure magatheti hatiri ndungi Dr. Muragori from Kerugoya County Referral Hospital tumepokea salamu zako asubuhi. Asante sana Dr. Muragori kuma Kerugoya County Referral Hospital. Gethisia bere rucine kugeithio ni ndagitari kuma ria twajiri guka tene uri wageithio ni ndagitari thina acara na ndero atiriri gwethite ndagitari wega Thomas niwe woldio ni Jesu wetikia tondu ni wanyona weri wetikia ni nie tondu Thomas ugite no amuonire ire no ikirie aone ngorana kula gwekiritwo misumari aikie karone kaniguo no nikyo kuragwo doubting Thomas riu adire Jesu aramuria atiriri wetikia tondu wanyona kurathimwo ni ya Jimmy aria metikagia matonete kurathimwo ni ya Masi aria metikagia matonete na Wanjiru wa Munyaki mamwiretu ucio mwiretu mwega muno kuma kuria
kuma kuria Nyahururu mwire tu ucio kaga Jamal mwanake wa kuria wa Nyororo B atagwa mokaga tena muno andu ethima Jimmy Gikuju okaga tene kuhingurira kamera acio ne turita na wira ukurucine we appreciate them mari turerorera kama umenyete gakoni na miaka 10 kugutha miaka 10 turorete 10 turorete 10 kega na ndigetie ngerere hakwa haguikara haha ndigetie miaka ingi 30 40 u ara kethome mohoro nitugucira sawa ndugu good okay niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ reke twambĩrĩrie na ndeto ici cia kĩeha na rĩrĩ maabitha a uthuthuria mambĩkĩte uthuthuria wa gĩkuũ kĩa wakiri Matthew Chalo Babu uria uroragirwo utuku wa keri ga kiumia gĩkĩ aria mareoneire gĩko gĩkĩ maranĩrĩire na kana maranĩrĩire na session ya Inooro TV makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrabangĩtwo na njĩra nene. Gishimo Joseph ni mwandĩki wa mohoro na nĩ aracerire nginya harĩa gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire na akaharĩrĩria riboti ĩno. Nĩgĩko kĩrahanĩkĩire barabara-inĩ ya Magadi wakiri Chalo Bobu akĩhũrwo rithathi 5 nĩ andũ mararĩ na bikibiki agĩkua hau gũtarĩ kĩndũ marakuire. Kuringana na arĩa mareyoneire gĩko gĩkĩ arĩa nĩ hamwe na mwanake ũyũ mũtwarithia wa nduthi tũtekũgweta mĩitũ ĩno ndĩrarĩ na ihenya na ĩroire mweke wa mũhatĩkano wa ngari gĩthioro-inĩ gĩkĩ gĩa barabara ya Magadi. Mwendo wa saa 11:40 nilikuwa nimetoka saa 11:45 hapo, probably 45. Nilikuwa nimetoka side za Rongai na teremuka na kuja Lang'ata. So kukuja Lang'ata mimi nikasikia mlio wa sound pu. Vile nilisikia hiyo mlio wa sound imetoka kuteremuka tu, kwa hiyo mteremuko bado nilikuwa kwa hiyo mteremuko. Kufika pale nikaona jamaa kwa pale kwa gari. Kuona jamaa kwa pale kwa gari mimi nikaona ni kama ana snatch ile mdereva wa gari simu, na kulikuwa na watu hiyo gari ilikuwa imegonga matatu. Kulikuwa na watu wa matatu pale. So kuona wale watu wa matatu nikaona ni kama jamaa amesnatch simu anaenda. So kidogo kuangalia naona gari kioo imevunjika. Vile kioo ilikuwa imevunjika, kuangalia kidogo naona jamaa na bleed. Ile jamaa mwenye alikuwa kwa gari. Kubleed kufika some few meters kutoka hapa hadi pale hivi. Kulikuwa na pikipiki. Hiyo pikipiki kawaka, huyo jamaa katoka tu akadandia bike. Kuringana na mwanake ũyũ ũrĩa ũrarĩ hakuhĩ na ngari ici aratocorera mbica ya andũ marekunĩkĩte na pikipiki ĩrĩa marahũthagĩra ndĩrarĩ na namba. Yule jamaa alifika pale juu kwa bike, wale jamaa wenye walikuwa pale mbele na nduzi wakaanza kufuata huyo jamaa wakisema huyu jamaa amepiga mtu hapa ameua. Jamaa amepiga mtu ameua. Sasa na mimi kwa hiyo harakati juu nilikuwa na mziko, nikajaribu kufuata huyo jamaa. Jamaa akakuwa anafiatua kama risasi 2-3 juu. Watu wa nduthi tukasarenda tukaachana na huyo jamaa. Kidogo nikarudi sasa hapa chini, nikaona jamaa baada anapumua shati inatetemeka. But sasa hiyo shati ilikuwa inapepea na upepo sana. Ceceni ya Inooro TV nĩ yaranĩirie na ahũthĩri a barabara ĩno arĩa nĩ hamwe na arĩa marutagĩra wĩra hakuhĩ makiuga atĩ ũrĩa marahũrirwo nĩ mĩrathũko ya rithathi. Nikasikia nje kama mlio wa pikipiki huwa zinatoa sauti fulani twa kama fire burst, lakini nikasikia kama fire burst ya pikipiki kwa sababu ni njia inapitika. After kusikia hiyo fire burst nikasikia nduru watu wanapiga. Nikaambia wenye tulikuwa na watu wanapiga nduru ni nini? Twende tuone kwa barabara. Muundo hiyo pikipiki inakaa hizi sport bike. Lakini nayo ilikuwa niliona tu huko nyuma sijui. Sasa unaona hiyo imetani hivi. Huwezi jua hapa ni kala gani. Yes. Maabitha a ũthuthuria rĩu nĩ matanyĩtwo gũthũrima mbica cia CCTV na iria cirĩ nyũmba-inĩ citiganĩte barabara-inĩ ya Lang'ata nginyagia gĩthiũro-inĩ gĩa barabara ya Magadi harĩa Chalo aroragĩirwo. Kũrekwĩrwo oragania ya maramũrũmĩrĩire o kuma arĩkia wĩra mathaa-inĩ ma mũthenya wa wabici-inĩ yake ya Nairobi. Thutha ũcio kũrĩ irio cia mũthenya ta thaa 8 arakorwo na mũcemanio ũmwe na thutha ũcio kuoha thabarĩ ya kũinũka atekũmenya nũ ũmumĩte thutha. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere wa gĩkuũ kĩa Matthew Chalo Bobu thĩinĩ wa gĩthioro gĩkĩ gĩa barabara ya Magadi. Ciũria nyingĩ no cithiĩte na mbere na kũũrio cia nũ ũramũragire, aroragirwo nĩkĩ na arakuire oĩ atĩa.
handu-inĩ ha Inoro TV niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ wega mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na tũgĩikara na ndeto icio na itũria kĩeha nĩ rĩgomeire itũra rĩa Maiyani gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkaa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Makueni igũrũ rĩa kũragwo kwa wakiri Charles Bobu ũrĩa ũrarathĩirwo barabara-inĩ ya Magadi Karen gũkũ Nairobi, na kũrerĩkana Bobu oragĩtwo nĩ mũndũ ũrarĩ na nduthi thaa 10 kana oragirwo nĩ mũndũ ũrarĩ na nduthi thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na aracoka gwĩthara kũrĩa andũ a bamĩrĩ yake oro ũmwe na andũ a kĩama kĩa mawakiri mamenereirie gĩko kĩu. Ikua wa Boshi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na ici makĩria. Icera-inĩ ritũ nginyagia gĩcagi-inĩ kĩa Maiyani kaunti-inĩ ya Makueni tũracemania na andũ a nyũmba arĩa maracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao Charles Bobu. Kũringana na mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini niwe James Maruki mamũkĩrĩte ndeto ĩno na kĩeha na kimoko kinene kuona Bobu ni mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra atarĩ na mũthutũkanio o wothe. Sasa kile tunasema kile kimefanyika jana ni jambo la kuhuzunisha sana. Wakili ambaye anafanya kazi yake na mtu ambaye ni wa kutumainiwa namna hiyo nimetaja, kuuawa na wahuni sio jambo zuri. Wakili Bobu akoretwo arĩ mũrutani wa gĩthomo kĩa watho University-inĩ wa Nairobi na thukuru-inĩ wa watho nĩguo Kenya School of Law, na oho ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthikĩrĩria macira ma ciama cia ũteti. Mbali na uwakili, Charles Bobu amekuwa pia ni lecturer wa University of Nairobi. Charles Bobu ameandika kitabu cha The Law of Evidence. Charles Bobu amesomesha Kenya School of Law. Charles Bobu alikuwa chairman wa Political Parties Tribunal. Kĩama kĩa mawakiri Law Society of Kenya nĩgĩkũmithĩtie njũragano ĩyo na kũria rũhonge rwa DCI rũtabania ũthuthuria mũrikĩru na wa naihenya nĩguo mawakiri macokwo nĩ ũhoreru, kuona nginyagia rĩu gũtiramenyeka kĩrĩa kĩratũmire wakiri ũcio oragwo. Kwa hivyo tunaomba serikali ichunguze hiyo jambo, iangalie kabisa na hao wahuni watiwe baroni na hiyo jambo la aina hiyo likomeshwe. Ũthuthuria wa mwĩrĩ ũgĩbangĩrwo gũtabanio o ũmũthĩ tarĩki 10 nyũmba-inĩ ya mĩĩrĩ ya Lee Funeral Home mũciĩ wa Nairobi, gũkũ rũhonge rwa DCI rũkiuga ũthuthuria baranginya nĩ wambĩkĩtwo wa gwethana na arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ wega mũno Ikua wa Boshi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkĩrie oro hanini tũgĩcokereria gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa maabithaa borithi kaunti ya Murang'a wikia ngono mwanake ũmwe wa mĩaka 21 kuma itũra rĩa Gĩtaro kũrĩa Kĩharũ thutha wake gũkorwo akĩhe andũ mĩkana atĩ nĩ ekũmoraga. Icio tũkũmenyithio twacokereria, reke twambe twĩkĩrie oro hanini. Ma nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Njitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka kuririkania ati turi ona mugunda guku Sagana na mugunda witu ndirakwirire we mita 100 tu kuma barabara-ini nene ino yumite Makutano igithie na Sagana town. Thitima ni uraciona haha mai nimo maya kwina ma project na kwina maya makura kuma rwe makurima. Plot cia 50 by 100 na wagura cash ni 850 na installment ni 895. Twina migunda kundu kungi kuingita Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Niwega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma itũũra rĩa Gĩtaro kũrĩa nĩ Kĩharũ thutha wake gũkorwo akĩhe andũ a bamĩrĩ yake mĩkana atĩ nĩ ekũmũraga na ti rĩa mbere amwe arakoretwo aima njera thutha wa kuohwo na mahĩtia o ta macio. Marĩgĩtwo wa mohoro kuma mwena ũcio tagwo Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria atĩ mwanake ũyũ nĩ arenjete nginyagia kaburi ga biti 13 harĩa araugaga atĩ arĩkia kũmoraga nĩho akamathika. Andũ a bamĩrĩ imwe mwena wa Gĩtaro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩo makoretwo magĩikara mehũgĩte ta thwariga werũ-inĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩkana ĩrĩa makoretwo makĩheo nĩ mwanake wao wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ya kũmoraga marutĩtie na hamwe. Nĩ akũraga andũ othe ekwambĩrĩria kuma twana tũtũ tũnini arĩkĩrĩrie na andũ aya agimi nginya niĩ akagurumukira kanjira we kwanje we ngukurutia riu we wa mbere we na we ni ngukura itutire nawe we riu ngukuraga aya ngiriu ngemarutia we ni we njambĩrĩire mwena kaba brother kanini gake riu ni ma twins wakĩeha nĩ atĩ kũrerĩkana mwanake ũyũ no arenjete nginya kaburi ka biti 13 karĩa araugaga akamathika arĩkia kũmoraga. Irima rĩrĩ no arenjaga na theci ya iki na nĩrĩa ũraihu wa biti 13 ũriku wa biti 13 na thĩ no araigĩte kwambĩrĩria kũraga andũ ta Sakahora. Tũrakomaga nake rumu ĩmwe na ndirona gatoro ngakona rĩu ionaniri ekũnyambĩrĩra tondũ karĩu ndĩmũrehi ndingĩigua rĩu takua rĩu ndĩraikaraga ona ndĩrakenaga mũno ngĩnyuĩte gacuba na haha tondũ rĩu ndirarĩra matireri ngũkua ndĩmũrĩu. Kũringana na ithe mwanake ũyũ arakoretwo auma njera kũrĩa anyitĩtwo na mahĩtio ta maya ma mĩkana ya kũragana. Mbere ya aikĩtio ngono arakoretwo ambĩrĩria gũtharĩkĩra andũ agima na nginya ciana na gũcoka kũmarumia mbara ya ndũndio na kũmatiga na nguraro. Tũtũrĩte tondũ ona mũkĩhĩtũkana nĩ arambĩrĩirie kũgarũrũka cura araikaraga hoguo eika barabara no mũkĩhĩtũkana nĩ ũraigua kaguoya. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ugĩte nduoete mĩkana ĩno no hũthũ amu gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kũhanĩka mwena ũyũ. Haha mwena wa Kĩanda wa mũciĩ ũyũ he mũciĩ wĩrĩga kũragwo twana twĩrĩ nĩ ithe agĩtũthĩnja na agicoka akiura no ni acokire akinyitwo tugicoka tuikarangite tugicoka tukigua kisa kingi kiari mwena wa Kĩa wa Mbeũ no haha hakuhi tondu no guku nake mundu wathinjire kana gake ninge muhoera acenjie mitugo no riu tondu ni akiregire kinya onero athie wira kana eke atere ni ndingiamba kuga arekereria
tondu ni aratwita kinya ihe kinya gutire mundu arenda kuona mundu guku kenjuga ni tukenete ni undu wa thirikari kumunyita no tungihoya ni hakwa ta muciari tondu ndi nyina undi my brother no ndihoe angikorwo tu ni egucenjeria mitugo kuu ni hakwa ndingikihoya ohwo no hoe angigaruruka mitugo ri ta muciari ri no oke mundu mugaruruku. Ngiribotera Inoro TV kuma gitaro kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nega muno Victor Kinuthia ni undu wa riboti iyo yaku na mohoro mothe matatu twathoma muthi ndonali mohoro ma gutuma mundu aigue kakurathi atia guku bururi ni makiria maundu megi uhoro wa wikinae na uhoro wa njuragano na reke turikie riboti ya Kinuthia ni yatiriha mohoro macio ni mohoro magi kuma mukiro na cihanda tha ithano hindi ya tabarira ya uge waku hare hothe ori guku bururi-ini na nja wa bururi karibu sana ino itawa tabarira Inoro rucini muthenya mweri 11 wa kenda September 11 andu America ni marikana September 11 muno no ithio guku mweri 11 ni mweri 11 wa kenda mwaka ndukire wa 2025 na birthday no muthenya wa September 11 ngwiciria niguo korwa wi birthday ya my brother witwa Mwalimu Kiruko geithika muno Mwalimu Kiruko na family yaku na happy birthday reke ngeithie mundu gwitwa haria YouTube ngwambiria na mundu to David Pako njoroge wi mwega ndi mwega fiu mundu to Dan Wadu ni ndakuona Morisa irake geithika muno Kikwapu geithika muno Godi wa Kafue and Georges mundu gwitwa Emma Keshi Joseph Maina David Thairo mundu gwitwa Kikiwapu geithika muno ndamenya ru weekend ya mufira ni yakinyiriria tugakwira uhoro wa Chelsea muthenya wa rucio Purity Murege geithika muno na mundu gwitwa Beatrice Nyambura Samuel Kamau Hosana waku tusina Rafra fodo na mundu gwitwa Grace geithika inyuothe mwandikite ndumiriri njega haria YouTube channel ito ya Inoro TV tukoragwo live kwa ajili ya thinacara nginya getha ithatu atukana muno we ranyitanira na ithuĩ hindi ya tabarira ino ya Inoro rucini githambo the mango farm geithika muno mundu gwitwo Jeanette Gatehi geithika muno Naftali Karimi geithika muno na ungethire yo sani unjiraga yo sani akoragwo na disability ya cerebral palsy no ne githikagiriria Inoro rucini etagwo Dave salimika sana hivi na joke nikifanya hivi utaniona salimika sana Dave na nigena muno mundu gwitwo Naftali Karimi we pastor ndio awikana na mwana waku one na disability ya cerebral palsy na rĩothe mena mwana wĩna gathĩna ta kau tukameraga ya mahe hinya na mahe hoti wa hota guikara na ciana icio uria kwagirire gitau beta best geithika muno mundu gitwo mundu rajireta wanyaki wa Ratirina Charles wa sabasaba geithika muno Mwalimu Jago ni rajira rimwe kama unia gwetaga kindu giatuika anthem taruni aigire no turaiteka na nima no turaiteka kigo no turaiteka kindu kigo no turathie tugikurakuraga no rureke ona Mwalimu Kiruko ri Mwalimu Kiruko cio witu ina ni birthday yake umuthi happy birthday ri mwira no araiteka Kiruko Kiruko witu no araiteka njitikiria kamira gwikirie mwaro ri yana ndumiriri imwe ya macakaya yana ndumiriri na wambiririe na riri na governor wa Kiambu Kimani wa Matangi umuthi ni arahurukia sister yake ogwitwo Nyambura kuria Kibiko twire governor pole sana family ya sister Nyambura pole sana mutikire Ngai uriekete ona acio atongoria na muheshimiwa Kimani Ichung'wa ni atikitwo ni baba wao na cio makamuhurukia mande no ru mundu gwitwo he mundu shabiki witu muthuri shabiki witu wa kundu gwitagwo Gathiro-ini area ya Gathiro-ini etagwo Samuel Gatama wa Njuguna wa Njuguna niki gwekeka ona he handu hetagwo stage iyo ya ukiambatana barabara waituka hari ukiambatana barabara iyo ri hetagwo ha Gatama muthuri ucio ni atutigite pole tothomana ciana ciake igiri mahatha Njuguna na Karanja we etagwo Samuel Gatama wa Njuguna riu Karanja na Njuguna aria cithoma na kuria Kumuthai sans ake ni ogwehenera pole handini hao hindi no matigitwo ni baba wao na rira twagithomaga nao kuria Kumuthai boys ni maratuma ndumiririo koguo ti yakwa ni ande twathoma no muthuri arari shabiki witu muno na ni oikaine tondu ari chairman wa Gatundu Water tene pole sana kuri family ya Karanja na Njuguna no irigitagwo family ya Gatama Njuguna Gathiro-ini neha Gathiro-ini kwambatana barabara iyo ya ni kwitagwo Kumuthai ni mwana ucio wa Kumuthai kuria kwa Muyuri ungenda guthi Kumuthai wega ri ukuringira no na kwa Michael ukuringana barabara ya Marigi wakinya Marigi ri ndugathie na mbari ya igi abatira barabara iyo wabate na bara iyo pio ugo ni kwitukanga matura ta gwa Kario ukwituka tumatura ta Githioro ru abate ugo ni gwikorana na ni wega pole sana kuri andu acio aitu othe ni aitu kana tiguo niguo hena undu ngienda kuria he barabara irakirwo na ni irakirwo wega na barabara ino ni ya kuma kuria Ruiru guthie Kiambu Ruiru Kiambu ugerete ume Ruiru uke kuria Tatu uke kuria gwitagwo Akamiti uthie kuria gwitwo Mugumo
uke kirigiti ni jaramu ni jaga na ina bumps na ni jore riu ni jaga no haha ki Oliver ri nona rwi rwa ki unigetha uthie handu hetagwo shooting range ndahona gwitagwo riri gwitagwo gya tu na njira no Kiukenda kia Mumbi no uthi kinya kia Mumbi no muno agamba ukinya Kiukenda na ni bara njega ni hega hau no hena riri haha rwi-ini rwa ki uri mekirie ndaraca na ni njega ni biu ni hega no ni maratigire nyomo ino igatagati itagwo nona tondu hari rwiri ni hekiritwo cuma ici ciekirwo mwena riu bara ya Aramio ri cuma ire ya mwena ri iratigirwo riu igatagati ga bara no nyita na ni ugwati munene muno ni kureke atarikite kana ni ndecire toko himatireketie tondu matikirutete cuma iyo no riu igatagati ga tondu bara iraramirio undu guthina ku shooting range wega na andu a shooting range ni Kiukenda meguka majoini no wega Kiukenda ni tori ngurigana yo Kiukenda harari handu aceke muno rwi rwa kiwo no riu nyamu igatagati ni ndanyita onyita gatagati ga bara ayayaya njorogere ke ngwire ma na riko mano mweherie nyamu yo muthi kwaja rucini andora mathia rucini tene no tuko na mainukaga utuko tondu bara no aririkana ona igikiro bump ni uri ari ugwati ni ndika mugunda na hau ni ndio shamba na hau ya kahua ndakwira ma ni ugwati nyamu ni yeherio tu umuthi kungihoteka ndirari wa guthirira hau hayai we gicuma-ini kiu ndurakionete na ndureciria gibara mucamanitie mukarigwo mukurira nako he ngari yo ni ndiramenya iho ni ndiramiona ni yeherio tu tafadhali nona gicuma kiria kioragire gavana wa Nyeri ndakiona Wahome nona kiria kiaingiria ngari-ini yake kimabati kiho gikiragwo riu haria gigatagati ga bara anyita uko hitukite nakio ni gya gukua ni giuke gikureta na guku ke handu ni kiuruwe no ndire himatirekereirie no korwo tuma mwetikira mweherie kiria kiu gigatagati haria ndaraca-ini ya ki Oliver eheria itu ikiriyo ni ugwati haya na ni ri ige kuhambirirwo ni ngari hau na ni ukanjira na ni second 30 kana kaundu karangia ni ngwenda ni nguria abunge itu mathie kuria bunge mathondeke watho witu wigi uhoro wa criminal justice system itu tondu Kamau igikuhitiria njoke ndengere borithi ni unyitagwo ni ndakuhitiria tiwe wahitiria ni ndakugutha ndakuhitiria ri njoke ndengere borithi tariu ngogutha njoke nguthuke hakirimani ni ngunyitwo ni ukunyitwo we ni ngunyitwo na ni hitiirio wa mbere borithi ndiramenya kana ni watho wao metikiritie atiriri mundu othe oka thitangwo ona matatwiritie kana mundu ucio hinie ehitie ri no nginya ohe arare thero undu ucio ngi ugakiuria atiriri he mahitia mundu angikirekererio na bodi handu kwamba kuohwo thiini na ringi ni kindu egwitagia taru gakorwo ni thiri ndi naguo waku ndagwitia thiri ri ukandwara thiini borithi makanyita ni mari watho wao metikiritie kwamba kurora kana cira ucio ona wina merit mambe gutiga magikunyita magutware thiini no nyende watho ucio wa criminal wambio cenjio ati mundu urira raga thiini ni mundu uria ni ugwati kuri we na kuri andu aria angi no ndari ugwati kuri society uhoro wa gutwaraga mundu thiini na ngoria atiriri Kamau na ndoria na gitio kinene muno kahi borithi kuri mundu uria agira mbia na ndoro mekurara thero tondu riri wakinyita mundu na ringi ona ihitia ni wamenya fiu nginya even at the back of your mind mundu ucio ndahititie no menya thigari ciekaga maundu na watho etiko ndiroria nikio ndaiga abunge no watho urorirwo nikio ndera abunge nimekwenda mathi marore watho witu wa bururi wa kuhurana na wiki na inoremi na mandu mange peti tondu taiko ni ihitia rinene ri mundu ndagire kurara thero neguo ndioi na mwirori ingikorwo ndirora no nyende kurogwo na hihi atia tungika nigetha andu magatia kurarithio thero ni undu wa nginya ihitia ritari na kuria riri tobe tugikiri maundu macio ni twamaigua na he rwimbo rwinitwo ni Gospel Nation rwa andu aria athingu na horeri ngoro ciao cikoragwo ngoro ciao cihoire ki andu aria athingu na horeri me ngoro njega cihoire tha ni meciao itari njambanio ni ndero Kenya mukiure gitagwo ne Charles Wangondi gitagwo guardrail guardrail nikio gigatagati farai gatagati ka haria ki Oliver we tabe tuikirie
niguo no nderwa atiri ni mundu wa nyita rugano ru ndakwira uhoro wa gucenjia watho ati kaingi mundu tarenda itonga ni ihuthagira borithi kuhinyiriria mundu muthini utari na hinya ugakora kamu ndamenya atiriri ndina thire waku no ndamenya nduri mbia koguo ndathi borithi ona ni kunyitwo ita njira ya ku-intimidate na nduri mahitia winamo ni kindu mundu wi thiini ri mundu ratoro thiini mundu rarara thero agire gukorwo ati hitia riria ekite ni ugwati kuri we na ugwati kuri society na kitu gatheti-ini ya Daily Nation. Wakiri Matthew Chalo Bobu ni wakiri uikaine muno ni wakiri wega tu wakorwo mpaka 72 years. Gatheti ratira uria arahithukiirwo arahurwo rithathi cia kinyo 5 na aroragwo akinuka gwake mucii wa keri hwaini kwi thinacara cia rucini muthenya wa keri. Wakiri Chalo Bobu agikinya wabici gwake iria ikoragwo barabara-ini ya Kaunda guku Nairobi thaa imwe cia rucini ta mathaa ta mayoguo hihi akiothie na maguru kuma Kaunda Street wabici yake agithie nginya Holy Family Basilica mass ya rucini kuthoma mithe ya rucini na nende ndathi Holy Family Basilica no rwa kwega muno ndikire wa Catholic kutiagithia muno no ngithi kuhe undu mundu waigua thayo waiyurwo ni thayo thaa igere cia rucini ri akirikia mass agicoka wabici koja no gugo ta mass rose ugithie hau thaa mugwanja uthie weke kindu gitwa benediction thaa mugwanja uthie tu uthie kwira warie na Ngai waku ucoke uthie maundu maku ruo ni athire rucini agicoka aima mitha agithie ku yathire ithaa rimwe mitha yathira ari agicoka wabici yake Kaunda Street kuo shamani na andu aria makimuhete wira ni gatheti ireta clients thaa mugwanja cia muthenya ri ndarire irio wabici cia muthenya ndarire ranji agirwo ofisi no ne umire wabici agithi gucemania na agithi mucemanio town thiini aria tutarerwo ni ha that is city center thaa inyanya cia muthenya agicoka wabici kurekereria wirari naguo kuringana na uria Daily Nation irauga thaa 10:30 cia hwaini akira andu aria marutaga wira na ku wabici bai ndainuka no uria twira na guku ni ndainuka bai ki uguo anaona kimoja na thina wega thina wega tunane rucio agikira akimera wabici agone maserucio wi nau macinderaga andu akinuka macio na ndumenya ni athire mena Jimmy ndumenya na ni wega kwiraga andu arikia ira ugikira andu aria muruta nao bai riu agikira andu bai ni akatia ni athie akioya murao wake niguo KCA 177W Land Cruiser. Wakiri uyu Matthew Chalo Bobu ni wokoro wa miaka 72 akioya gari ainuke gwake Karen gwetagwo Karen ti Karen ni Karen Rangata Road agikinyita barabara ya Rangata Road thinacara na nuthu mau ni mathaa meri kuma mawabici thinacara na nuthu cia hwaini ino miito ina nduthi ikimukora dikana gari jamu ni hihi haria majiritie kumuma thutha riri kuratika ta mamwite thutha kuma Galleria Mall Galleria koragwo ha iyo barabara iyo haria njira ya Bomas hakwi Bomas opposite Bomas iyo ni hoga iyo imwe no cio wo mothori agojaite ni to Galleria Mall kuratuika ati majaniria nake hau acio moka na nduthi papa rithathi wakiri wito atutiga muru wa nyina aretwo James Marukire aruga atiriri hena andu mohoro-ini uyu matiramenya gikuo giki kana ni kirakuruhana na wira wake kana ni ukora ndu ni kuri ukora ringi mundu acamania na yaga kuratha no kuringana nake arona atiri maraiga atiriri ni marona andu ani taramenyaga mundu ria marethi kuraga tondu kuratika they knew it's like they knew even the time he drove home. Yes. Ni tamaroi mathaa marainukaga ngari ira aratwarithia ni andu maramufuatite kwa ihinda ni tuthie page 2 na page 3 ni horo cio wikirirwo Jore kwa githenji wakiri uyu akoretwo wakiri ihinda ria miaka 48 ona tutikinyete hau yana tutikinyete miaka yo ya guciarwo no wira uria atungatite ta wakiri ni miaka 40 tondu ena 72 years na akoretwo ari most senior lawyer respected lawyer na no arakoragwo mwarimu University ya Nairobi kuria arathomithagia watho na agacoka akorwo a mentor to other generations of advocates. Muthenya uyu oragwo ri muthenya uyu akatia on the very day he died social media lit up with accusations tied to a case he had handled for more than 3 decades representing Captain retired Kongwa Muigai a cousin of former President Uhuru Kenyatta in a battle against KCB Bank na muthenya ucio ni twari na wa Muigai guku yari coincidence
he cira akoretwo agĩtindĩkana naguo wa mũgũnda wao ĩka 443 kũrĩa Juja na ũngĩ kũrĩa Nyandarua. Ndeto icio nĩ arĩũka atũhe wega tondũ hĩndĩ twarĩ na ihenya mũno. No igua akoretwo wakiri wake. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ a Kenya tondũ a Kenya rĩu nĩ ũhoro nĩ wanjĩtie kũrorwo nginya kũrĩa public debate ona andũ angĩ nĩ mararia ũhoro wa mũndũ ũyũ. Kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ a Kenya maroria atĩrĩrĩ, who wanted Chalobobu dead and why? Na niki niki kĩngĩratũmire mũthuri ũyũ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, handũ hau aroragĩirwo nĩ handũ hakorwo he bushy and poorly lit na ĩtũmaga drivers meke atĩrĩrĩ, he gakona koru mũno hau hakorwo na mĩtĩ barabara-inĩ ĩyo na gakona kau gatũmaga drivers to slow at a bend. Ũthiĩ kahora biũ. It is unwatched, uninhabited, and it was a perfect ambush. Mĩkoro ũyũ kana mĩkoro ĩno ĩrarĩ na nduthi rĩ nĩ ĩramenyire harĩa gũtaimĩra mũthuri ũyũ he handũ barabara-inĩ ĩyo hakoragwo he bushe na by the bush ciothe cia bara ciagĩrĩire gũtherio. Nona barabara nona handũ hothe he barabara yagĩrĩire gũkorwo ũtheretie ũndũ ũrona mita cigana ũna. Haya rĩu noigua hatikoragwo na andũ na niho mĩkoro ĩhũthagĩra. Rĩu borithi nĩ marathire handũ hau na marakĩgetha wũira hau marakĩoya metagwo ta marithathi makoni kana whatever kĩrĩa gĩtigaraga nĩ marakĩoya ona no methe nginya makorogoca marithathi nĩ marakĩoya indo icio ciothe marakĩoya indo kĩrĩa marabatara nĩgetha mageke uchunguzi. Ũmwe wa arĩa mathomithĩtio nĩ wakiri ũyũ rĩ nĩ Faith Odhiambo. Faith Odhiambo nĩwe president wa Law Society of Kenya. Arauga ũhoro ũcio wa gĩkuũ kĩu nĩ ũmũhutĩtie mũno arĩ mwarimũ wake kũrĩa University of Nairobi Parklands campus. No family ya Mutigaire page 3 tigenu. Mamu wao niwe yorona haha no mutumia mukuru ana Mbeleve. Anaitwa Mbeleve. He agĩkorwo akĩrĩ na mĩaka 72 rĩ. Mamu wao ndakĩna na ite kĩndũ. Tũngĩkĩa simu rĩngĩ amũgeire na kĩndũ kuma 15 tondũ atene nĩ magĩaga ciana na 15. Mĩaka 15. Nĩ magĩaga ciana na 15. Mami anjĩraga hikithirio na 12. Nituge ona tũngĩkĩmũhe 15 kana 20 rĩ kuma 15 nginya 20 rĩ ngĩongera kuma 72 nona nĩ heturora hakuhĩ na ite. Arorete igana nĩwe ũyũ. Aya na mamu nona ena kĩrĩa ena mũrutaga rũthario. Na mwana wake rĩu brother ũcio retwo James Maruki. Marauga atĩrĩrĩ nĩ maramba magatũcokeria ngatho Njoroge ithuĩ. We allowed the mainstream media for managing the story well. Tikwamba gũteng'era atĩ ng'ania nĩ akua mugura he mũndũ wa rathwo wa family ya menya rĩ rĩu mũkamwĩra mũkakiuga ndarĩ gũkũ mũthenya ũcio. We allowed the mainstream media for managing the story well. However, we have a big problem with the social media. Tuna thina na ũrĩa ndeto ici ciatambirio kana cianyagirio kũrĩa gwa social media. We had to call the schools where our children are enrolled and ask them to turn off television sets and ensure that our children had no access to mobile phones. Mwenye twana tũrĩa twĩtaga ũyũ guka twĩ thukuru. Still, we had a difficult time consoling them, said Mr. Maluki's wife, Mary Mombe. Ciana ciake iria ciĩ thukuru na twana tũrĩa twĩtanĩtio na mũndũ ũyũ rĩ menye me thukuru hĩndĩ kana no wega me thukuru rĩ matikoragwo na access ya mobile phone tiguo. Mamu arauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mwana wake wa kerĩ na nĩ aramanyitagĩrĩra mũno na thutha wa kũigua atĩ nĩ akua rĩ mamu aragire hinya kũigua atĩ mwana wake nĩ oragwo mamu aragire hinya ararĩ mwana highly disciplined nĩ mwana wa onena mĩaka 72 nĩ mwana wa mũndũ. Mamu anyu oĩ wewe mwana wake. Yes. Ona andũ angĩ na gũkũ jamaa gwĩta chairman magwĩta kiongozi ona magwĩta atĩa mamu anyu oĩ wewe kanaga. No igua mamu ũrĩa arerire andũ a mahoro. He was a highly disciplined child. Mwana wĩna mĩtugo mĩega. Na nĩ mũthuri wa mĩaka 72 mamu aramwĩta mwana nĩ mwana wake wa kerĩ. And he was highly disciplined. Na rara borithi atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ nũ ũcio ngĩrendire mwana wakwa akorwo mũkuo. Nũ ũcio roragire na roragirwo nĩki. Who killed my son and why? Tondũ rĩrĩ he was not involved in any controversial cases. It is not clear whether the no ainyitai rĩu gũtiramenyekana kana rĩrĩ wakiri ũyũ oragwo nĩ tondũ wa wĩra wake kana ũrarĩ ũkora wa anyway to the page 5. No rĩrĩ Faith Odhiambo nĩ araiga atĩrĩrĩ while we await preliminary reports on the identity of the perpetrator and the motive, we are apprehensive tũrĩona nganja that this has all the markings of a predetermined assassination. Nĩ gĩkuũ gĩrabangĩtwo nĩ kũrabangĩtwo oragwo to the page 5 Mr. Githenji. Like you say
let me get there. Thirikari nä ĩrathi na mbere na gũkĩruta wĩra, ta rĩu nĩ ĩrakama nyũmba. Ta rĩu he nyũmba cirakwa kũrĩa Rũirũ cia thirikari iria nĩ 75% complete. No nĩ ofisi ya mũthũrimi wa mathabu ma mũnyabara wa budget etagwo controller of budget nĩ arekereirie riboti ĩtarĩ njega makiria kwĩgie ũhoro wa mũbango wa gwaka nyũmba ici cia akauga nĩ irathi kahora. Arauga nĩ irathi kahora mũno. Na nĩkĩ kĩratũma cithiĩ kahora nĩ wagi wa mbia kana mbeca gũtwarwo maũndũ-inĩ mangĩ, diversion of funds. Yes. Mbeca cia nyũmba nĩ iratwarwo kũndũ kũngĩ, ũguo nyũmba ici igathiĩ kahora mũno. Ũguo thirikari tondũ nĩ mũtũrengaga ĩtũrengaga ũkĩ 1.5%. Kaĩ ciragĩthi maũndũ-inĩ mangĩ nĩkĩ na tũrenga gũcithiga ke nyũmba. Nĩrengaga 1.5% na nĩ gross monthly. Agorehagwo ngiri, agorehagwo mũcara wa ngiri 100 rĩ 1.5% nĩ ngiri 1,500. Agorehagwo ngiri 50 nĩ ciringi 750. Agorehagwo ngiri 25 nĩ ciringi 375. Tondũ president atwĩrire atĩrĩrĩ tũkĩmũthura egũtigĩrĩra o mwaka nĩ aka nyũmba ngiri 200 o mwaka. Koguo thaa ici twagĩrĩirwo rĩu gũkorwo twĩ nyũmba cia ngiri 600. Rĩu ĩyo na tiyo issue nĩ rĩrĩ atĩ mbeca ici rĩ tarĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũratuĩka atĩ mbeca ici Nyakango araiga atĩrĩrĩ, Dr. Margaret Nyakango araiga atĩrĩrĩ that the government is using the proceeds of the housing levy on treasury bills and bonds. No guo nĩ mahĩtia thirikari nĩ roya mbeca ici ĩgathi kũhũthĩra na ũndũ ũngĩ, na nĩ tũracoka tũkaheo itũmi ingĩ iria iratũma nyũmba ici ikahora Njoroge. Gĩtũmi number 1 nĩ kĩndũ kĩretwo inadequate planning. Inadequate planning nĩkĩ? Nĩ gũkorwo atĩ gũtiabangĩtwo wega, gũtirĩ na mĩbango mĩkinyanĩru. Procurement inefficiencies. Nĩ ũhoro wa gũprocure, ta rĩu na ũhoro wa mĩako. Mwako nĩ mũru mũno gwaka mũndũ. Tondũ nĩ ũbataraga indo material icio ciothe. Mwako no wage rĩrĩ, no wage kahinda ga gũthiĩ ũkĩgerera njĩra icio cia procurement tondũ wa rĩrĩ ũgwakaga thimiti ya thira. Haya, kwĩna nĩ ũkũhota kũihũria tatara nĩ koroga ũreka nĩ gũkorogaga ũgĩkoroga rĩ fundi kana thimiti yoneka ndĩngĩigana. No ũtanaji gũkoraga wagĩrĩirwo gũkorwo wĩkĩte mathabu ũkamenya ũkũhũthĩra thimiti igana atĩa. Ona ũgĩkĩrwo mathabu mahana atĩa, ona ũgĩgĩkĩrwo BQ citagwo BQ, ona ũgĩkĩrwo icio no nginya kũrĩkorwo na variance ĩtagwo nĩkĩo gwĩkĩrwo variance ya 5% either ingĩhe kana inyihe. Thĩna ũcio ũngĩ nĩ poor coordination and funding challenges. Rĩu funding challenge na andũ nĩ arenge mbeca kwagĩrĩirwo gũkorwo na kĩrĩa hatiagĩrĩirwo gũkorwo na thĩna ũcio. No nĩ waigua rĩu maroya mbeca ici makahũthĩra na ũndũ ũngĩ. Ambecoke page 4 hanini nĩ ngũcoka ho tondũ ndiragũkararia. Kũratuĩka atĩrĩrĩ senators marauga atĩrĩrĩ ofisi ya DPP gũkũ nĩ gwa thitango cia mũingĩ nĩyo ĩtunywo hinya wa nginya gũthitangaga mũndũ na gũtuaga nũ gũthitangwo nĩ ũndũ wa ũndũ tondũ kũratuĩka nĩyo weakest link nĩho ũmocuo rĩ nĩ ũhoro wa mbara ya kũhũrana ungumania rĩ ĩmocagĩra gũkũ thĩna mũingĩ ũraima kũrĩa kwa DPP tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩkuo thĩna ũrĩ. Senators marauga atĩrĩrĩ the senators said the EACC must have prosecutorial powers for the war against corruption to succeed. Ũmenye ta rĩu EACC yoka ya kũnyita Kamau rĩ no nginya wewe fomu ĩyo fairo itwaro kwa DPP mathuthurie marore kana we culpable. Rĩu nĩgetha DPP agũthite kana akũrekie no EACC ndĩngĩgũtwara igoti-inĩ ndĩngĩgũthita matirĩ na hinya ũcio. Rĩu maraiga atĩrĩrĩ hinya wa kũhũrana ungumania kana ũhoro wa gũthitangana rĩ wehererio ofisi ya DPP ũtwarwo kũrĩa kwa EACC. Njoroge rũgama page 7 tondũ angĩkorwo wanakomba mbia gwa gũtinia hanini mũnene wa EACC araiga atĩrĩrĩ tagwo Abdi Mohammed, our hands are tied because the office of the DPP has the powers to do whatever it wants with the case. Kũgĩkana na mũndũ arega gũtwarwo igoti-inĩ na kĩ TACC rĩu ndwara kũndwaraga angĩkorwo wanoya thirĩ kwa hasũra na ũkĩaga kũrĩha ndũrĩ hĩndĩ ũkoya thirĩ ũngĩ either wa sacco kana wa bengi Kenya nginya rĩo ũkarĩkia thirĩ ũrĩkũ. Hustler fund defaulters nĩ mũndũ wagĩte kũrĩkia thirĩ magire matikũrĩha magire nĩ mbia ciao to be barred from accessing bank sacco loans. Githĩ ũkĩoya ndũtagio kĩbandĩ aya ũcirĩgio ũtagio kĩbandĩ nĩkĩ nĩgetha tũmenye nĩ we. Yes na nĩ mũndũ ũtĩ mũndũ ibandĩ igĩrĩ wabe menya thirĩ wa hustler ndwarĩhagwo na interest nene warĩhagwo na tũbeca tũnini mahasũra rĩ andũ arĩa mwete kwa hasũra mbeca iria mwete nĩ bilioni 6 na makarega gũcokia
kwa amwe maugire ati ni kwiriha meriha ati ni mereirwo ati ni ta 6,000 iria cieritwo ni mwena wa Raila no menya mwena wa Azimio waigite atiriri mundu ni akaheo 6,000 mbeca icio ti cianyu ni cia muingi koguo we angiko wano ya mbia cia hacura ukiura ukihitha ukihoria thimu no kanyitwo na ndure hindi ukaheo thire ungi ndugakombera mbeca ni bengi iriku kana sako wathi kwa roni ati riu bengi ni irarirwo na sako irarirwo atiriri before any bank approves a loan ugo ni kugatia bengi o yothe itanahitukiria mundu roni it will confirm if the borrower has a history with the hustler fund no nginya irore kana mukombi uyu ena thire na matwaranite ate na hacura ena ka history na kwa hacura koguo Njoroge angiko ni woete cia hacura ucokie tondu ndugakombero bia ringi haya ni waigua hacura hana atiriri na hacura ni maikwete shilingi bilioni 70 ni ikombithĩirio a Kenya milioni 26 twiho andu milioni 26 twi hau nio makombete hacura twi hau ndikombete makombete shilingi to nginya utwire makombete shilingi bilioni 70 no mbeca ici wakomba gutie mundu ngimenya nukombete thina no igua ni kuoya na ndurihe thina ti mundu gukorwo na roni ri na kuoya roni gutikorwo na mahitia haya ni amoete mbeca ici aingi ao ri moete nigetha maga finance to biashara do you know 9 in every Kenyans are engaged in MSMEs to biashara tunini andu ngere monaga uboco wao na riri na hizi biashara ndogo ndogo one runo ma Kenya 10 kenda bathe mutumia urajiria atiriri ni wakuria Githurai na ndamuri acokaniriria atumia aingaingi maheo uhoro ni kibico arajirire angiona 50 no ahote kwendagia matunda mambia nyingi muno ni macungwa aratwendagiria ndamuri macungwa ma motho ina muno mambia cigana araja ni 5,000 o rucina gura matunda ma 5,000 na mutumia ucio ni muikamba dia tondu aratukoria bypass ri no igwa oire matunda ma 5,000 Githurai hwaini ni ahota gucokia 5,000 ciene na akona 5,500 shikiri mbeca njega riu aratwiraga angiona 50 nigetha ahote nginya kuona kanyamu ga gukua matunda mau wega heno uria arataragiria angiona 250 ndari undu ungi arabatara nginya ndiregwite ta ingimuhe mbia ici 50 tu ekota kwendia matunda maingi muno thaici endagia ma 5,000 na nionaga kindu no na ungikama thabu ri 5,000 ciko ni kuhe 1,500 ri that's very huge profit iyo ni makiria profit ya riri 30%. No igwa ru 5,000 ona ena ciana 3. Ciana kuria nyumba kiugo ru cigathira. Ru roci ni ri akoro no akombire. Ru arajiraga angiona 250. Na no ndika ni ru amenya bethe andu ikamba ni maragia ma. Matire maheni. Ndangikuhikisha. Waigwa ikwira ndu akwa ikwira ma. Niguo ndira realize ru no aririkana nyamu ire uranjirie kwena mubango wa thirikari uraheana mbia. Maraugire marahe yu anake marahe anake nu no ni mutumia single mother ena ciana 3 acio mateithikaga atia nu mateithagia single mothers by the way do you have a fund nu kupati ukona kigena specifically kia single mothers ni mathinikaga muno atumia acio Njoroge urakora ndari ringi na mugunda wa title ya guthi gwetia kuhoya runi kwao ni ngatirwo muthuri ni amuingatire kana ciana na atumia acio ni mageragia muno mareke ngure agiginyanaga na ciana nene ithomaga ndu maiguagira thai ngwiraga kwanja we mutumia ungithi kundu ukore ni kuri sisters cia muthuri waku na ti hiku ko ari no imagine utigitwo wi mutumia wika single mother na ciana 3 na iro ni imwe ratuma ukore atumia ingi ni single mother athie akihika kundu sisters cia kuu ri ithe itingimuhikia itingihikiria brother yake kana brother yake ndingikihika ndingikimahikia no ni ragiria riria nguona mundu akihura empowerment no ngaigua uru tondu mutumia tocio arenda tu empower ni uguo ne hata kurera twana twake haya tuthie page 9 page 6 turerwo kwena riri kuratika kwena githagathago gya kuiya mbeca cia thirikari ciegi horo wa mushara tondu kuratika there is a conspiracy to defraud government of millions of shillings in taxes
from the clearance of goods imported through Mombasa port under scrutiny with several suspected of running organized tax evasion rackets. Gwatuka kuri andu makoretwo mucere ni uroka no kuri andu matarenda kuri haigoti niguo thirikari kega mucere uke utari wa ureta gwatia import wako import nigetha wongerere mucere uingehe guku Kenya no mucere ucio kagererio Mombasa no andu matirenda aria maero ma import ri matirenda kuri haigoti ni gwathuka ni gwa KRA kuria Mombasa some KRA staff no na yoru ku leke ngwire gwekiriwo mitaratara kama uwe tuthie page rere page 11 obese children outnumber starving ones for the first time ever page ciana gutunguha page 11 ciana gutunguha ate kuringithanio na ciana iria twana turia tuoneka atatu tuhinyaru ri na turia tunoru tutungure ndigwa twana tukira na twina to pum pum nio metanaga uguo kana karia gatungu biu ri kana kenori turi nituo tuingire u Kenya gukira turia tuhinyiririku ugakora kana gatunguhite itari kamugogo riu turerwa haha atiriri mumanyerere muno ciana gutunguha thini wa thi kuna ciana milioni 100 ria 88 ndungu gukira uria kwagiriire ciana noru gukira uria na no marakio kigutikoneka tari gia kunyiruria kana kunyararithia no kuratika atiriri twana ungiringithania na teneri twana turia tuoneka tuhinyaru kana gatari na uritu munene ri nituo twari tuingi gukira turia tutungu no amenya ciana ira tunguhio niki ni turerwo haha ni kuheo sweet foods and beverages ciana ira rido cienda kindu kina sukari one chamocio taru gaka karumite baga ino nitagwo baga one riu mwana uyu nane kuria nyamu ta ici muthenya na gacoke gatirenda guthaka one gathie kero kahure mubira karatengera ndakire ai karathi hari hena nyamu ndiona thiko ici marenda muno game yes itawo PS one matinda hau uguo ati kuruithania ngani mubira one PS na mubira ndachiheriria gwakwa arafu ri kai dictator Kamau gwakwa guikaragwo na watho wa kiria riu turerwo atiriri ciana muhe ciana muno matunda na maboga vegetables Njoroge mugerie muno ni endie kuri horo wa story ya mutumia ondagia matunda Githurai muoere tu matunda tigire mwana ni ari tunda na kono ya avocado emwe ni ndaigua gathina kaki a clinical nutritionist wetagwo Rose Joy Italian na gweni Dr. Rose araiga atiriri we ndari involved na this study no araiga atiriri gutunguha gwa twana tutu ri ni kuringanaga na nginya gutunguha kwa muhuko gwa ciari ao tondu muciari ni muguri baga ndiraigua na nguku ihoyo ithungukago the better off a household is economically yes ore mucie we na bia ri ore muhuko wa muthe na ciari urathio gitunguha ri no guo mwana ekonora the higher the risk of obesity if proper nutrition is not considered mucie we beca umenyago ni ciana gutunguha tondu kimwe kira kiratuma ciana itunguhe muno ri ni possible causes of obesity include easy accessibility and affordability of highly processed food na ciegoro by the sire raithi cirona mwana uyu akiria baga eno na chefe we ho wa cukari mucie we bia thiko cio uramenyo na ciana kunora gutunguha na gwacoka gatuika atiriri aciari tu matirenda ciana citu inoge kama wona mundu ni ekwenda atiriri wona kamugunda handu ngirima ugathi na mwana akarima mugatinda nake akirima ndekurima tori urakirima of course no reke ikare hau na ngo ni mbegu araita ri agakorwo ena ndoigwa kuria twatiriri tumagirie kindu kiria twariri reduced physical activity taigwe ndikurima tathikiriria ndikurima ni no ndigura ndikurima grazie atiriri okay no idea go hena idea ni njega mwana arutirio wira most children have resorted to screen time as their primary mode of entertainment kutinda TV ni na social media and parental lifestyle is also a major factor since children mirror the food and activity habits of their parents. Yes. Aiko muthuria inoka aikaraga giteine akareherwo mairio mau agacoka agaikara hau ageti akarora ngatheti agacoka akahura tuthimu twiri agacoka akomaha hau giteine uthuthuria uyu urekirwo ni UNICEF ni ruhonge rwa kiama kia urumwe wa mabũrũri gia ciana na marekire uthuthuria uyu Kenya na marokire guku gwitu Njoroge in fact marari Kiambu ni marekire uthuthuria wao marakora uria twana tutungure niguo mucio cio wina mbia marathi Argentina Indonesia Mexico Philippines na Uganda marakorire ciana gutunguha ni undu wa kuheo irio itari njega mwana utigire ni aria tumatunda na maboga ndigukoiga muno ndenda ndugame page 10 urugame tuo hani
wona mwiritu we hau retwo Caroline Wakanyi. Caroline Wakanyi ri ni wa kuma kundu gwitagwo riri ni wa kundu gwitagwo riri ni wa kuria keno Wakanyi ri ni eriga guthinjwo ngoro na hindeo ari na kilo 26 peke yake uritu wake wari wa kilo 26 no ru ni ongereirio uritu no gakinya 41 no riri Kamau mundu eritwo ri athinjwo eritwo atiriri tondu murimu wake witwa rheumatic heart disease eritwo wari na thiku itha wani na wiki igiri we no ngai riu ni miaka 3 kuma ndagitari amwira oguo Wakanyi ne wangaire Wakanyi we wa ngai na ngai athie na mbere na ukuhe hinya na ni ugutura uheanage rugano ugutura miaka mingi Wakanyi uici miaka mingi tuthie page 24 turekia na ngatheti kigo kia mwisho gitikoragwo na ndagitari ni kia ngai ndagitari no akwire ona ndukurara umuthi no ture miaka 10 ni tari Wakanyi eritwo ona ungikiaga hinya ri rugano ru wa Wakanyi ri gukuhe mwihoko page 24 Njoroge ri hena ndeto maita matatu ndenda gukuhe page 24 na ngojina cia Kiambu nona hau hathinikiririo ndeto cia Kiambu for the first time Kiambu barabara ino ya Kiambu Nduberi Muthaiga ni gwakwo kurachikite andu maraigite ati neri tondi gwakwo ndi kiria gekitwo ni contract ya kanjirwo riu contract ni iracokirio na turerwo ni barabara ya kilomita 17 kuma Muthaiga Kiambu ukinye Nduberi gwacege barabara yo waki wayo kurugamirwo ni bengi ya China etagwo Exim Bank tenda ni gwikio ringi na atongoria ni marakiuga barabara yo yako ni kunyihia traffic na igitumetwo te gukirehaga indo Nairobi na ihenya na mithiire ihuthahuthe koguo barabara ya Kiambu Muthaiga Nduberi itajengwa aria maigaga Nduberi ni Meru ri kuma Muthaiga nginya Nduberi ni kilomita 17 ni kilomita 17 na gwakwo duo barabara yo riu ni gwakwo ni kuma gutu ikino nginya Muthaiga ni kilomita cigana 22 21 kuma ikino guka Muthaiga kuma haito mucii urega wikara mucii ni by the way umage gicagi ni kamugunda kunyiha ndakoreka mugunda kanini witera kundu ngera mugunda munene ati ukari ati mundu ina mugunda ati ikemwe gotire karurimi na mwikiria ni ancestral ni ugathi gwa saitani Kamau hena rugano rungi kwenda gaturore riu rongiri tuthi haria Nairobi new roads to change Dagoretti Riruta haya kuratika matura ma Riruta ri na ndi murata wako etwa John Mucoka ukiraga Riruta geithe kamuno Mucoka wa Riruta na Dagoretti South ri ni gugucenjia tondu kwina barabara ingi barabara nene irakwo ona hari na reri hena reri irakwo mwena ucio na ndeciria muthamaki wa bururi William Ruto ni arugoretie horo uyu hena reri irakwo kuma Nairobi City Center igere Riruta Karen Bulbul ginya Ngongu irikuaga andu 10,000 o muthenya hena maundu mega muno marakona handa guretie yendira kuratika barabara ino iretwo Mutengo igwikirwo rami yekirwo rami igukorwo ya kilomita 12 na nuthu ikorwo ikuhaniriria na neyo ranjira iyo ya kiria iyo ya reri nona ungithie haria Gado na cukuru iria ndendete muno ndenda guthomera kuombia ikiaga ya Renana school nugukora modern terminals are under construction kuratika these developments are a game changer na mundu ragire ni mundu gwitwa George Momita ragire atiriri the investments will improve daily travel gucenjia muno mwena ucio wa Gado Dagoretti na kuu uguo kwa riri njamba murata witu muno kuria Ngogo yo itagwo Kirui wa Kemiri gucenjia muno mwena ucio nturi cera na kuu rimwe riu turekererie na riri na report flags huge losses incurred by water farms kambuni cia mai Njoroge muthurimi wa mathabu ma thirikari wetagwo Auditor General Nancy Gathungu na ndari theru uyu uyu wira uri arutaga no ni kana mena Dr. Margaret Nyakango twerirwo you are the magnificent duo mugutura mukugwagirwo ni a Kenya na muthina mbere kuita wiro wanyu ni ndigenda gukinya mbere wa wanjuri horo wa riu kira kirangenia ri otho no nyende watho ri gicenjio na ni tugucoka hau njugi atiriri watho cenjio atiriri ugiragiriria wici ti wa kuripotaga aici Taruka mau kaiga atiriri mai maya makwa matikuiwo nimekugiririo kuiyo gukira ngwira ni marairwo nyitagwo kana nyitagwo hena kambuni thiete hathara njuru muno kambuni ya Nairobi Water na Mombasa Water kambuni cio ciere itete Nairobi Water itete 8 billion niki mai kuiwo na andu kurega kuriha mai guiteka likeje ti guiteka physical leaks aya miferethi gukura malfunctioning meters
Andu ama Virginia Kiambuota mutire na kiria nginya mita cianyu ni ciathukire riu kuratuika ni murathi hathara nene muno mai guiteka aging infrastructure miberethi gukuririra ndigacenjio riu Nairobi yote irathire hathara ya 8 billion mai ma bilioni 8 marora kambuni nyingĩ iria irathuka no kwina 8 companies that exceeded revenue targets kambuni iria ciĩkaga wega biũ imwe nĩ ta Garissa Water and Sewerage Company yes icio ingĩ other high performers include Githunguri Githunguri nĩ reka wega ni Githunguri Water congratulations etagwo Jiwasco ndikane Jiwasco kireta kiu congratulations Githunguri Water you are doing well ona nĩ ndera ta marutaga ku Githunguri Water geithĩka igwatika you are high performers you are the best hena ngeretwo Nyanas riu nĩ ya Nyananza nĩ yariga nĩ ĩrĩkũ ya tomoka ta nyana Kenya hena ngeretwo Gulf hena Murang'a West congratulations hena Uthaya Mukurwe-inĩ Kathiani and Isiolo Water Companies icio nĩ imwe cia iria itarĩ hathara Githunguri ndĩrĩ hathara ĩrehe Githunguri Water geithĩkai muona mwacemania na mũndũ wa Githunguri Water mũmũgeithie na mũmũre congratulations hao ndĩrĩ hathara wĩra wao nĩ mwega no Nairobi Water na Mombasa Water kwaja Nairobi irathire hathara ya irateire 8.7 billion imagine nayo kiria Mombasa irate 1.4 billion 1.04 reason illegal connections physical leaks metering inaccuracies and unauthorized consumption leakages and aging infrastructure miferethi goiteka mai ma bilioni 8 njoroge makiura ri ona Nairobi Water mutikagirwo muconoke na kama gakuria magaite kama uguo makora na kama gakuria gwaku Israeli ri gutirathie wega Israeli ni bururi wakwa niki my brother Netanyahu eka gutirathie wega Israeli ndetecio cie ngatheti-ini mu Israeli na ku Gaza ri ningi ndegwa ningianga gwikundu aragereria gwikundu ningi athiangite ri kwina haro ni ingihire muno bururi ucio ukwenda atia hatire no rukijira Netanyahu ni your idol mundu wende Benjamin Netanyahu ndemwendete muno prime minister wa Israel wabere umenye ne kugitwo mogitirwo Ayahudi kuri mweri wa 10 mwaka wa 2023 nyanake cia Hamas magikora airetu na anake Israeli me rwimbo-ini meikeno-ini ciao makiuraga andu 1,200 no rikana uhoro ucio wari mweri wa 10 2023 Ayahudi makiuragwo ni itoi cia Hamas hau ni uhoro woimire ha niguo ndeto woimire hau mo Ayahudi ni kugitwo ogitirwo anyway tondu ni njugaga atiriri nona mundu othe wina muona thakame kana oragwo ni kitoi kana oragwo ni borithi kana oragwo ni muhunjia kana oragwo ni mundu uti mundu agiria gukua no menye bare no ri bare no yao ni ya miaka mingi ti hinde ni bara ya kumote na muno kuma hinde ya David na Goliath no ni tukihoya kugia uiguano nigetha bare thira ningugeri kwaria na my friend kena kana wakihorere niguo getha bare wegeke atia ithire kuria igithira ona ko ndingithira biu tondu anga ni bara ye yarathitwo tabatekere ni thaimwe na ndake 11 cia rucina iko ni kwendekereria thaa yaku nitugucokera na ngatheti ya The Standard ona mungetekera no mundu mekuo Israel no nguthuke kuo tucire na njamba iyo basi Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kiroto gia kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire mwe tugikinyanire muthenya wa gatano tariki 12 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ĩthĩ thiini wa Inoro rucini makenyitoga ni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua directini ya wendia wa migunda tukahĩtũkwo ni ndereti ino ya mwanya.
Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. And I will do everything in my power to make sure maũndũ mothe mosa. Koguo na ndũkũnjarĩrie rĩu ndũrĩ na ũndũ wa kuga. Una na ũndũ ndũgwĩka ũrĩa wothe ũrenda. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Niguo mundu gwitwo Kamau. Ati no githii supermarket you will notice that the size of the trolley contents mirror their body sizes. Kora mundu Kenya mukara titikete kugure. Ona indo si already cihumbirirwo noguo aigana. Noguo muhuko wake uigana. Unfortunately kana fortunately. Hiyo ni Dr. Rose na clinical ajira ni psychological counselor. Dr. Rose. Tari karaja wa mekia ngithie ri gapipa bag ne kaiganu hekire tu indo imete no nderi twa ngithie ri ni turore kire kaigano ragaija ne riri captain ndemeta once a soldier always a soldier tago Muigai Njoroge ndagire kama no thank you very much winaga ti Muigai ucio ni Muigai wa Njoroge tago Muigai Njoroge Muigai Njoroge he is a former soldier. Nego soldier. Once a soldier, always a soldier. Always a soldier. Nende kama no former captain. Leo bururi o witu ri gatheti ya The Standard yo gemethoma mama wiruraya no igwe tũtangĩũka Kenya. Assassins on wheels. Ona gwiciria Nairobi ungikinya Nairobi ndũngĩthie handu. No ichire mũndũ akinya Nairobi arathĩtwo. But the truth is tajira one tembicha teno wiriri na ndwĩrĩga Kenya we US we Japan Canada South Korea, Japan, mabũrũri macio wonete o assassins on wheels magũgĩtigĩra gũka Kenya nĩ ũkũigua guoya gũka Njoroge niguo tondũ ũrĩa ũgũciria wakinya ũguo rĩ marithathi no kĩrĩa kĩho kana the truth of the matter nĩ atĩrĩ kwĩ wakiri ũrarathirwo ũcio retwo Charlo Bobwe na arathirwo akĩinũka gwake mũciĩ na gũtiramenyeka nĩkĩ kĩratuĩka na not only was he a family man but also a lawyer, a lecturer, philanthropist, eliminated. Na aroragirwo barabara ino ya Ngong ni barabara ithukite muno gwĩciria barabara mũndũ akĩmegera mũkehuga muno Farao ni uragĩirwo andũ angĩ ana in the last 10 years kuma 2015 aria high profile ni mũndũ gwĩtwo ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kabete wetagwo George Muchai arathirwo hamwe na ndereba wake na andũ erĩ ari nao no Muchai Njoroge rĩ Muchai oragĩirwo tauni thĩinĩ CBD uyu wetagwo Jacob Juma no waringĩirwo na hau Karen iyo Ngong Road iyo na hau ono Charles Ngondo were araringĩirwo Ngong Road iyo Ngong Road ino nĩ thũkĩte mũno na nĩ ĩrĩga gwakwo nĩ kĩbara kĩnene nĩ kĩega no nĩguo harĩa gakona ita rĩu hau ũyũ ararathĩirwo wakirĩre nĩ handũ hena gakona karatũma mũndũ oke ine onina ngari speed na hena tũgathaka hau ũguo kidogo eni ihinga icio ihinga tu barabara ndege kwanja barabara ndege ukona kihinga Ken hatwehererie ihinga barabara-inĩ
ona hinga icio ciothe nĩ itũgũtwo ndigũkwĩra handũ hetagwo hang'ang'ĩra nĩ ũrĩgũ kũndũ hang'ang'ĩra nĩ njigua hang'ang'ĩra rĩ gĩthiĩ kino he kĩhinga mũndũ akĩingĩra na gũkũ ngemwa rĩ akiuma na ngemwa thukuru rĩ nĩgetha ũkĩa join taracoka na ting'ang'a rĩ he kĩhinga kĩ hau ona ndũngĩona ngari ĩkiuma na kũrĩa kĩanda mahinga mau magĩrĩire gũtherio ĩni no ũcio nĩ wĩra wa Kenha twehererie ihinga ici cia barabara na nĩ njũru ĩni mũndũ no akwĩhithĩre ho na no gwati nginya kwĩ mũtino he mũndũ ngĩranjĩte nginya kũndũ gwĩ thara ũgakora mũndũ andũ mahandie thara bara ũkĩikũrũka kona rĩ ndũngĩona na kũrĩa nĩ kwanyu kũhana ũguo gĩthũngũri guothe rami ĩkomeirwo nĩ thara na mũcoke muge bara nĩ irathũka rũgama page 2 hanini na ndigũgũikaria page 2 harĩa kona rĩ kwĩna cira igoti-inĩ Why Mackenzie told followers to stop educating children. No arikana cira wa Shakahola. Mackenzie nĩ athitangirwo na andũ angĩ nĩ ũndũ wa kũhenia andũ na kũmahekĩrĩra kĩogomu kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie amwe kwĩima irio nginya magĩkua. Rĩu igoti rĩrerirwo atĩrĩrĩ ũrĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Pastor Paul Mackenzie na ndikwenda kũmĩta pastor reke tũmĩte Mackenzie ona gũtuĩka twamwĩta pastor rĩ nĩguo akĩũĩkaine nĩ andũ arĩa Pastor Mackenzie. Pastor rĩ he allegedly influenced parents to starve their children akira ciana aciari matikahe ciana mahutia ciana na mamarute thukuru na mamagirie kuonagwo na andũ ao tondu githomo ti gĩa bata na andũ ti bata nigetha kuharĩria ciana icio gũthiĩ matu-inĩ ciana itigathome itikone andũ ao na itikarĩe arĩ njĩra ya gũciharĩria gũcemania na mũkũri wa kĩrĩndĩ. 5 witnesses told Principal Magistrate Nelly Chepchirchir that Mackenzie ordered his followers to remove their children from school as education was against God teachings. Ati githomo ri nona githomo kigithomo nĩ mũgarũ na wendi wa Ngai na ũrutani wa Ngai. Ũguo ciana itigathome itikonane na andũ ao na itikarĩe itikaheo irio. Imagine nĩ rũya waikarana kana ge kahutu mwana wa mumairio niki okamwiri ukuragio naki mwiri utakekagwo na mbao wakagwo mwana no akunyarire muhutu runi nyume mwana wakwa irio imagine ate mukimuhareria guthie matu tiga mwana ona gacaũ ringi ungikorwo kuiria hau gatingiaga irio ona mwana wene ningecamani nake muhutu hau ngoko ya KFC haya ti junk aheo irio njega mwana wacemani na mwana muhutu Njoroge muhe gĩa kũrĩa hende ndagũrĩire ciana ha taũni irio tarugama page 4 heka ndeterero kĩagia ũhoro wa wakiri ũrakuire twacoka kwĩ wakiri Njoroge no kũhĩtũka hau kĩanda biũ page 4 high profile cases ararĩ na kesi nyingĩ mũno arahandũraga Nanyita hii macira ma igũrũ na nĩ wagweta nginya ũhoro ũcio wa mũgũnda ũcio wa eka 443 ũrĩa wa cousins a Uhuru Kenyatta Kong'o Muigai na Ngenge wa Muigai na icio Kong'o wa Muigai anjĩrire gũkũ na tondũ cira ũcio wĩ igoti-inĩ rĩ cira wĩ igoti-inĩ tũtitikĩrĩtio by the na no njuge tũtitikĩrĩtio mũndũ akaiga nĩ rũgano twa rũga cira wĩ igoti-inĩ nginya ũtuithanio gũtuĩke atĩrĩrĩ Kamau nĩwe rĩu Kamau ũngĩtuĩrwo nĩ igoti no njuge wĩ mũici anyita ũngĩtuĩrwo nĩ igoti na woho no ũtwarĩtwo igoti-inĩ rĩ ona no njuge ingĩtwarwo igoti-inĩ ngĩkũĩrwo ndĩ mwĩkũĩrwo no ingĩtuĩrwo nĩ igoti rĩa bũrũri rĩa Kenya na njohwo either kana ndehe faini wĩna right ya kũnjĩta mũici Njoroge njũrie rĩ jaji ndahĩtagia jaji ndangĩhĩtia atu ũrĩa agũtuĩra mũndũ ũrĩa gũtarĩ jaji tukira ni mari wagirwo ikinya agitua itua rikuhitithia mundu mushara wake ukari hathiri ucio ukari ha faini ni ri muhuraga bica ya mundu we njera na ndari na mahitia na ningi muno ngariguo no ikaingi niki mundu athie igoti-inĩ ri aringi matiko makimenya the criminal justice system uri rutaga wira uthia kuri tonyetio kerwa andika hasaina haha ona nituramenya tiwe wihitie itundu tatu ukahenio nginya ni ayo no ukorwo na uhoro waku ayo ni investigating officer akuhenia we ugasaina tondu na wakiri na ndwe nginya ora gwikagwo alafu wina guoya wa kwenda kuma we wathi hari goti ukiga dio afande dio mheshimiwa dio yuaona we kule gutiroragwo atianga ki nikiria watwara igoti-inĩ kinikio gikuohaga no tutikoragwo tuthomithitio na tutiwe na ndiri caria wakiri ha tuthomithio oro wa criminal justice agiko hari kundu kwagirwo gukorwo na ima iretagwo ma nĩ mũndũ agĩthiĩ njera kaingĩ jaji ona akoragwo akimenya jaji niwe warehe nĩ cira nĩ warehwo Kamau nĩ ũraire ngũkũ yene weri wero nĩ mũthigari jaji ndarĩ ciũria ũragia ndewe kũria atĩrĩrĩ Kamau
we muthitange ati muthenya muna na munari ni wa ire ngũkũ yene ũngĩkiuga iyo gwĩkwo atĩ na rĩngĩ ona ndwaire rĩngĩ ũraiga atĩ nĩgetha ũkwĩrĩtwo atĩrĩrĩ waiga kũheo faini ya 500 ni Njoroge Tamnya no nyende ũtuĩka jaji ni anga no njoke thukuru nduĩke jaji kĩrĩa kũrabatara rĩ nĩ ambunge aitũ mambe macoke thutha macenjie kĩndũ gĩtagwo our penal code na criminal justice system tondũ wĩra ũrĩa twĩnaguo warĩ wa kũhinyĩrĩria mũndũ twatigirwo nĩ mũthũngũ na mũthũngũ ndarĩ na bata na ithuĩ okete ũtũnina gũtuoha ona thero citũ na njĩra citũ ciakĩtwo cia mũndũ ciakĩtwo cia kũhinyĩrĩria ti cia gũcorrect mũndũ ũguo nĩguo ndĩrakwĩra colonial yes it's colonial nĩ arĩga kuga ũhoro ũcio colonial yes ona matho maingĩ marĩa twĩnamo nĩ ma colonials magno machenjio matore na mahinda maya Daisy ona taru oranta genzi wa mitwara thero ikaja gwikira muziki kwira kwira ndira kuingira njera na thimu tondu ni ararigwo what are you telling me die hate no yeah we are not under colonialism rukugo no nginya etwe yathire matho colonial meherio abunge itu mathie igoti-ini mathie ofe witawatia bunge macenjie watho witu wa criminal justice system program page 6 na 7 ngire horo wa marethie bunge tha cigana na ndiramona guko jama kiuga oria mariuga na angĩ makoiga oria mariuga page 6 na 7 ire turaheo horo wa President William Ruto nĩkĩ mũthamaki eka nĩ scorecard araheo nĩ mũthuri wĩtagwo Dr. Muluka ũrĩa nĩ a strategic communication advisor and DNA secretary general arauga atĩ njũria kai mũthuri andĩkĩirwo ngathĩti ĩno nĩkĩ kaingĩ nĩ andĩkaga ndeto gũkũ etwo Barack Muluka arauga atĩrĩrĩ aiko gwĩkĩndũ atĩ president ũyũ wa bũrũri arenda gũtigira atĩ bũrũri nĩ wacenjia but however for majority of Kenyans they see bũrũri ũroretio gũthũkangio Akenya amwe marona bũrũri ũgĩthũkanga no muoroto wa president nĩ kwagĩria kana gũthondeka bũrũri nĩguo ngathĩti yandĩkĩte ha ĩno nĩ standard kwanja ĩno ti ngathĩti ya nginya Daily Nation ĩno nĩ standard Dr. Muruka nĩ arahutia ndeto na nĩ ngũria mũgeni witũ CPA Geoffrey Mwangi ũhũrĩa twoimire NHIF tũgĩũka chief nona he kĩndũ ndona nĩ ũgarũrũku ũmwe president nona president arenda gũthondeka bũrũri no he kiugo arerwo not all change is helpful ti mogarũrũku mothe mateithagia kana magunaga he mogarũrũku ũngĩ kamage kũguna hihi ona mathũkie mawega marĩa mararĩho nĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ kwenda kũmenya maũndũ marĩa maragia president megie ũhoro wa kwenda gũthondeka nginya bũrũri no athome page 6 na 7 ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard nĩ ũgũtũhacia mathako back page Njoroge nĩ tondũ ona ũtuĩka rũciũ mũkorwo na ithaa igima rĩa mathako gũtirĩ kĩbindi kĩngĩ kĩheagwo ithaa igima tiga Sports Friday rĩu rĩ reke ngwĩre kaũndũ athaki arĩa marathakire wega mbĩtĩka cia CHAN rĩ marahurio tangi mahiũ kũrĩa mabũrũri ma Rũraya magĩtĩrwo wĩra good ndakwĩra atĩrĩrĩ metĩtwo nginya kũrĩa Australia tarũ mũthaki ũronetagwo Ogam arathakagĩra Tusker no rikana ingĩririe mbaũ njega mũno tũgĩthaka na rĩrĩ ndikathaka na Morocco I think he scored his moment came in a tough when he netted the lone goal during ona ino turahotirwo nĩ kĩrĩa nĩ Gambia no regerie mbaũ ĩyo ndona mũthaki ũyũ nĩ wa mĩaka kĩbaũ ena mĩaka 20 nĩ aretwo kũrĩa Australia nĩ aretwo nĩ aroirwo nĩ arandĩkirwo rĩu nĩ mwandĩke wĩra rĩu athakagĩra karabu kĩretwo nona bũrũri wĩtagwo Austria hegeretwo Usbaga nĩkuo arĩthakagĩra na this is very good na ndikio nderaga andũ atĩrĩrĩ nona mũbira tũrathakire haha wa CHAN mũbira ũcio nĩ ũratũhire kanya ka athaki itũra matoĩkaine ta rĩu Rano Gam tiga ndora marũmagĩrĩra mũbira wa Kenya maramũmenyaga tondũ arathakagĩra Premier League team ya Tusker rĩu nĩonete kĩrabu rĩu ararĩhwo mamirioni ma mbeca in fact gatheti yarauga atĩrĩrĩ they quickly caught the eye of European scouts yes wathaka wega rĩ kama uno na hatu ikaraga ngai nĩakoragwo tuhete a position of privilege tũngĩakũmĩ abuse rĩ ĩno nĩ privilege ĩno nĩ platform ĩngĩkũruta haha ĩgũtware handũ hangĩ hanene ũrutĩre wĩra at a bigger level so andũ arĩa mahetwo handũ maroneka nĩ mũingĩ na mahetwo position ta ici twĩna cio rĩ nĩ matigwo cia abuse nĩ macirutithie wĩra ũrĩa kwagĩrĩire no cimukorwo platform nene mũno na ndingĩ nĩ magaga profit ruta wĩra waku no urute wega amuhe mũndũ ũrona ũrĩa ũraruta wĩra you are right ruta wĩra no urute wega ũgocithia mwathani he mũndũ ũrona ũrĩa ũreka rĩu Njoroge ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ ta karatathi hau nĩ ngũthiĩ Naikuru tũcire na CPA Geoffrey Mwangi wa kuma kũrĩa Naikuru Njoro
ari munene kwa NHIF niguo atuhende to icio cio tugarurite kuma NHIF tugoke eno turi miaka 3 atuhe ciana ikuru atuhe maundu maingi muno niguo ni njamba yuhigireire na maundu maingi muno nginya ma utongoria guku bururi-ini kwao ni kuria Njoro county ya Naikuru ndukajurie menyete atia tondu mugeni atanoka ni nyenda gwika background check ngamenya nginya oimete kuno ni agutheria makiria tumenye kwao ni Njoroha yes na nogo toiga atiriri andu matigetigire ni manjie kwira abunge ao mathondeke watho nigetha Kamau twambe tunine corruption. Kamau tungithondeka watho ati muthigari agiuka gukunyita ri ni uramenya fifi arakunyita ena evidence na mundu arakunyita akimenyaga fiu ni wihitie na arakuoha njera kana araguikia thero akimenyaga wega fifi onake watho ucio no umuohe niguo nwanyita ni ndira kuigwa muno Njoroge ngorie ri njoria ni ngwitikira kuria ndora andu magithina mbere kai uranyititwo aca tondu negenire he mundu wanyu munyite aca he murataguo munyite uriku ndikomugweta ha declare interest tondu uhuri interest dinayo ni riri ni kaundu nyonete na nocio unyitetwo ri kana nocio uraire thiini ri njira no arekio tha ici ndarumirira uria mundu arumagirira ri ti witu so it's not my family so no nyende kumenya no cio munyite tha ici tu na we arekio kono thia mitandao-ini ni ungiui riu ni ndire wa mitandao ndi wa Royal Media ndire wa social media ni ndi wa Royal Media ni tondu riri if it happens to your neighbor wikano na hitie kiria mburi cia neighbor ukire yani na cia neighbor ri uri waririe na thimo ndutwira no uyu munyite na hingiritwo kuwone akirekio ndina akiroka nja nguhurira tutire yule tari na namba ya kanja gwika atia riu nawe tuhiria muturire turenda tuteithia mundu uyu no munyite ndakwira atiriri korwo watho wikuo mwega ri ndaranginyititwo ndugenyitwo tuhu ni ithaa ria thaigire na nitukorwo na mundu itagwo Kariuki wa Ndirango koragwo na kambuni ya wendia migunda itagwo Fervent Properties Limited Fervent tukorwo na ithaa ria thaigire nginya thaigire na nginya thaigire tukorwo ri memerekia murihire kendige Kamau na mundu gwitwo Mwangi makirora maundu megi horo ngima mwiri taheherera no munyite ngukwandikira